Wa mundu akigweta uhoro wa siasa to hingo hiothe siasa ciambatira muno maendeleo macoka anake na thi tondu mundu oragia atiriri niiri na ndiere wa mwaire ngorora naku wewe wakwa kuma riu nitwaigua nai niguo ngiona kabata kana kangihoteka gukorwo gagicobwo ni mwoi na mwena uria ugagika atia he andu matari ma understand o muci onoko nitukurehe 2,000 within 1 year reke mundu agena kandi yo getha tuhuthahuthirwo ni murigo i ona misi ya ona wa ihiga kana wa ngoroba ungiingira ku kuri ona mathe koguo igora tukana andu acio andu Ngai mundu na thina wake okondu mundu ungihotekeka njira mundu geria thoko ndaiga uru uri ukuhotekeka tuweka atia tondu riri uru no kuigua ati ciringi ya thirikari turahirwo ciringi 10 mwai araria ciringi 1 ucio no ukorwo wina thina muno na ndikwa iri ogwe tari kindu no tukumenya uria tugwika nigetha cithie ikigaciraga nigetha andu acio anake mararikia class 8 makaga guthie secondary tu andu amwe arwagira wiathi nao aria manyitirwo nikuo maitagirwo utunyararithia niki tugika kinene kia mbeu hena polytechnic turarikia haria kwaregi itagwo technical institute na thiini wa rari iyo niwe rakitwo mweciwa kahanga ragitiga tarikitie nituroire initiative iyo meri iri rathirire riu mundu wa kuguo niguonete ngure na mburu ni uwe gathuru tondu ni kuo kwanyu ni kurika rari kana turoya andu a mbere Januari ino nginya mweri wa 3 na turabatara ciana ta 500 kaba ndicihe basari nigetha tonye technical institute na department ya Kiambu Institute na tutingiheo indo ni thirikari gutari ciana angoro kwihowe na ni uhuraga biashara ya njohi kana ni kuri ori ni urona njohi iranyuo na njira iria urona irathukia ruriri utume message gutiri mundu ukamenya niwe waugire 22068 no kimeandika ndukariganirwo ni kwambiriria u Kiambu ritwa ria Kiambu rioka mundu wa mbere kunyita kiriro kiu giaku the county commission OCPD yake munene wa CID wake urioki igathi nginya anene arama maroraga nyiri igathi nginya gwe kibicho secretary ukiria PPS wa interior othe ni mamenya ati kuria kwina gathina tondu tumacini tutu ni tuingihire